Igongona rĩa kwamũra mwaria mwerũ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩtabanĩtio nĩ athuri a Agĩkũyũ gũkũ mĩhang'o ya kũmũhumba gĩthii ĩgĩtongorio nĩ Mũthamaki Ng'era. Rĩu gĩthii kĩu nĩkuo rĩkagĩra rĩo kumagara ũgagĩthiĩ na umagarĩte gĩgatuĩka nĩ gĩthii kĩrĩonanagia biũ wĩ mũthuri ũhetwo gĩtĩo na wĩ mũtongoria. Nĩ itua athuri aya marauga makinyĩire thutha wa kũmũthuthuria na kuona nĩwe mũkinyanĩru makĩria gũkorwo akĩoya ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ gĩa Kamunu wa Kabarĩ nake akĩiyũkia wĩra ũyũ akĩeranĩra kũũruta kĩhinyio. Gĩte gĩikaro gĩkĩ tũnyitanĩre hamwe na andũ arĩa mokĩte kũhumba thũmbĩ mwaria wa Gĩkũyũ, mũthuri ũrĩa wĩikarĩte thĩ, andũ a kaunti ithathatũ magaikara thĩ, athuri a sub counties ithathatũ magaikara thĩ na magetĩkania atĩ nĩ agĩrĩire. Ngai witũ nĩ atũhete mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire gũtũtongoria matũra maya mothe ma North Rift, na nĩwe wĩtagwo Gatonyo wa Kĩmani. Nĩ ndawamũkĩra na nĩ ngũgeria gũtwarithia hatarĩ bitina hatarĩ kĩ nĩgetha tũnyitithanie andũ aitũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ tũkoragwo twĩ nacio. Athuri aya nĩ moete mweke ũyũ kũhunjia thayũ na ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ Uasin Gishu na mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene ũcacĩte. Uasin Gishu tũtirĩ ageni, na korwo twarĩ ageni tũngĩathire 92 tondũ twarĩ o gũkũ, ona 97 ĩrĩa yarĩ hiũ mũno twarĩ o gũkũ na tũtũraga gũkũ. Na ndĩranĩirwo nene arĩa a Kalenjin ikaranagia na Baruhia ikaranagia na Jaruo na tũtirĩ twacocana. Ũguo ũndũ ũrĩa wa bata makĩria nĩ ithuĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na twendanĩte na tũgũtwarithia rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩa ya bata. Kumanagia na haha athuri aya manyitĩrĩire atĩ maũndũ mothe ma bata megiĩ rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ gũkũ Uasin Gishu marĩ moko-inĩ ma Gatonye hamwe na kanjũ ya athuri ĩrĩa arĩtongoragia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.